Njukaniriro gatagati ka arimi a mutitu wa Kahurura na ruhonge rwa guthaitira mititu KFS ithietio na mbere na kwiyumba undu uria urugamitie mubango wothe wa uhandi wa miungurwa ya miti 150 arimi makiuria thirikari imahe kanya ga kurima niguo mahote kuhanda na kuramata miti mutitu-ini uyu o riri mbura ya kimera ithieti na mbere na guthandana. Uguo ni turahoya ihoya twitikirio gikundi giki gia CFA eno ya tukoragwo nayo eno tuhandite miti ino twitikirio turime tuhande miti ino thiini wa mutitu wa Kahurura forest. Turona ri ena forest ukite gatagati-ini gaitu urageria guikia andu aria mekua miaka makiria meta no jama tugima makonservaga nathario makarera miti yo na kumenyera nginya nyamu na maya maturigiceiria. Rugamiriri munene wa ruhonge rwa guthaitira mititu na nyuki Justus Njega arathingiriria kweherio kwa atongoria amwe yuga arimi aingi matiganire na utongoria wake. Kwa hivyo hivi leo kwanza tutaanza kwa kuregister wale watu wanataka kuwa members wa CFA. Na mieri iri itari mithiru ni undu wa Forester gukorwo na interest yake agitwitira mutumia wetagwo Jocelyn agioka na interest yake na akenja campaign ya kuga gwikwo githurano. Aya ni aria makoretwo makirima na kuramata mutitu uyu kwa makiria ma miaka 10 na riu maugite haranio ici ni kumacokia na thutha guku makienda kihonia gia gutura giethwo nigetha tuhote kuhanda miti ino. Riu ni ihoya ritu riria tungihoya nginya president turamenya nginya president ni arauga tuhande miti. Miti imejaa nasari. Tunaomba tu tupatiwe mashamba turime. We don't want any politics ama nini kati ya hiyo mashamba. Tunataka tu tupatiwe mashamba turime, tupande hiyo miti juu inatusaidia hizo mashamba. Riu ringi hoya he thirikari ri ni ati forest oyo ri azingatiwo na roro ni ndo iho na kiria arakinyira thiini wa CFA. Girifo Tera Inoro TV Getu wa Gari Maria wa Muigana.